Nikole kono tuitanaga tugetekwo. Nikole kono tuitanaga tugetekwo. Nikole kono tuitanaga tugetekwo. Nikole kono tuitanaga tugetekwo. Aya, asante sana. Jumping the year with in style. I'm telling you. Yeah. And there is somewhere we called and we are answered. Yes. I'm telling you. That one gives you confidence. I'm telling you. To walk in this 2026. Yeah. With heads high. Yes, like a lion. Yes, and chest thumbed up. Yeah. Yeah, man. Yeah, Tamuruzi wajaba. Hey. Like a lion. Yeah. That's how we are entering the next year. The next year. Which is only a few hours from now. Kupatana tena itakuwa 2026. Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tutapatana 2026. Yes. Yeah? Are you jumping the year and where shall we be doing it? Thank you very much. I'll be jumping the year in a church. Yeah. Yes. Yeah. But I'm not where I'm being told that 26 is mine. No, I don't want that. Oh, you want to where they are going to tell you work hard. No, yes. Believe in God. Yeah. Work hard. Yeah. Seek first the kingdom of God and his righteousness. And you tell me every other thing shall be added unto you. Yes. Matthew 6:33. Yes. You tell me 2026 is mine. Yes. I walk out. You walk out. Yeah, I walk out. I was being told this 2025 was mine, 2024. No, I don't want. They never became yours. That is scam. They never became yours. Don't scam no, me. they are yours. 2025 was your year. Yes. You are still alive. Why can't you arrest the next breathing one? No, they didn't mean that. Yeah. They told me I will drive a jeep. Well, okay, fine. You went to the scammers. You went to the miracles. I was miracle to drive. Yeah, you went to the miracles. Now I want where the word of God is put. Yeah. The foundation for 2026. The foundation for 2026. Yes, I want to walk with him. You know, yes, sir. And it's a choice that you make. Yes. It's a choice that you make. Yes, it's a choice, true. Yeah, it's a choice. Yeah. Anything can be preached to you. Yes. But the choice is yours. And about 2026 becoming your year. Yes. They are going to tell you that these are prophecies. Yes. I'm going to prophesy for you 2026 utakuwa mwaka wako and it's going to be your year. Yes, sir. But I've seen people crying on the periphery. Yeah, after they have been told. Yeah, saying that the year they never became theirs. Yes. Yeah. How do you own a year? Who are you? What are you? You have the oil too. How do you own a year? You have the oil too. Ina maguta mau. 2026 is mine. How? No, 2026 it's ours. It's ours. It's not yours alone. Lakini ni vizuri mtu ajichunge na hao watu. Very true. Ambao watakwambia, you know, umesema Matthew 6:33. 33. Yes. Yeah, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. And the rest shall be added. You know, the problem is most people do not seek ye first the kingdom of God and his righteousness. They want everything else added unto them. Fast. Yes. Yeah. So that they can go and seek God later. Yes. Which will never work. It can never work. Yeah, because God does not work like that. He does not work in reverse. Yeah. Psychology. Umenifurahisha kwa sababu ya kwamba kutoka mtu ambaye tunamweza muita Jerobad ama mfungwa kule korokoroni ushakuwa mtu ambaye anajua maandiko. Jerobad. Kaka, wacha nikuambie. Ulisema ushaikuwa ndani, ushaifungwa. Hakuna mtu ambaye analisikizaga neno la Mungu. Yes. Kama mtu ambaye kwa hospitalini na mfugwa. Hawa watu wawili wanakuwaga ni wa Mungu peke yake. Sasa hiyo siki ulisikilia ukiwa korokoroni. Korokoroni kwa sababu hiyo ndio korokoroni. Korokoroni neno la Mungu unanisikiaga kama dawa. Linaingia mpaka linapenya kwenyewe. Hapo ndio tuliambiwa na mchungaji. Tafuteni uso wa Mungu na ukuu wake. Na haya mengine yote itaongezewa kwa. Kutoka jera itakuja tu. Itaongezewa. Wewe mtafute uso wa Bwana. Ndio ukitoka huku ndani muweze kutembea na yeye. Na hapo nikafanya wagidhomo. Sikufugwa hii. Lakini mimi ndio nilikuwa naongozaga nyimbo za kusifu usiku kabla stima
izimwe. Sababu ikifika 6 stima zote zinazimwa. Kila mtu analala by force. Na sasa tuulizane kwa sababu jera watu waendagi matembezi kule. Ndio. Ndio nilikuwa nimekamatwa katika pilika. Nini kakufanya uingie kule? Katika pilika za kutafuta huku town. Nikakibizwa na wamama. Tuseme ya kwamba ni kama ulichukua vitu ambazo hazikuwa zako. La hasha. Nilikuwa mtu wa Mearero. Sasa wamama wakanjo. Ukaarira kwako. Ukaarira kwao. Wakaona nimekaa vibaya. Sasa shida kubwa ilikuwa kule ndani. Unajua unakutana na watu wa bunduki. Watu wengine walikuwa wameiba bank. Alafu mimi nikiulizwa wanasema nilishikwa na wamama. Kusema kwamba wewe na wamama mmetoka mbali. Wako hivi. Mmetoka mbali. Sasa ilibidi nifike pale, jamaa kaniambia, "Ndugu, usiseme ati ulishikwa na wamama." Jikaushe. Ambia mimi ndio nilipiga polisi waine pale Dadora. Ni wewe. Mimi. Unasikia yule jamaa alipiga, alikuwa kwa news. Na sasa kule nini hasa kilikupeleka kule? Kwa sababu Mearero, si Mearero tu unaenda unapigwa faini pale unarudi nyumbani. Ijue hakukua. Nini hiyo? Hiyo faini. Hakuna mtu alinifuata anitolee. Kwa hivyo hii kazi ya Mearero ulikuwa unafanya wewe peke yako? Tulikuwa wawili, wa mwingine akakujua na watu wao. Zinataka na vile zimemelia hea. Zenu hazikuwa zimemelia. Ilikuwa tu wasaka. Kwetu hakuna hata mtu alinitafuta. Miezi 6. Kihigada. Wekaria jana meri tanda. Yote moto wito wana mwaje thire. Azana Wana matiamenya akori adathire. 6 months utri mundu aje thire. Kugwa kwanyu ndio ukoragwo rikanitio nawe. Ngwezi. Hidio ndiakigire igweta. Ni magoma rikanitie na. Ndaikarire mieri yo 6. Na riu njuri atiriri. Unginyitwa atia mundu wina mitacu minene tawe na ndiragicira wari munoru ndona wari okamundu gacigicige gaka mundu unginyitwa atia ni atumia Mearero kana wa Mearero kaimunyita atumia acio kerujarie ma tondu na ni ugikinyiririo nayo kihano DCI tigukinyira ndirakinyira riri nigetha ciana citu itigekore hau ci understand twakorire mundu anyititwo tugithi kumuteithia mundu wa Mearero tugikirigwa atiri maranyita ate mundu wa Mwariro na manyitha Mearero yake matikimurekie kana marekie Mearero athuri acio tukimathigitha makieherera magitiga mwana kioriku riu tugituga tuthie ta maguru twitite muno ni mwarekereria tumbe hara twathie ri niho othe mari na niho kirori kiarugamitio riu twanyitirwo twahingirirwo ni arume miena na miena atumia nio matunyitire hombera magitwikia kirori iguru makiuga atia ndio hawa mnajifanya Kikuyu ni Kifaransa. Twaragia Gikuyu. Mnajifikiri Kikuyu ni Kifaransa. Tukio kirori iguru. Tukiguthukio Central. Gija Central ndo hotire kwiruta. Mwanaka atwae nake na nonyende kumenya kuria thire ni agirirwo. Ari Central. Ugo girirwo Central. Ibegerirwo Central. Ndatoru igoti. Ni ndatonyete tora muhunjia na ndikariganirwo. Tukihinga mwaka. Muhunjia ucio anjite nake ne kuhunjia bara. Akinjira twihinge kuria na kunywa mirango ikuhingurwo tere ya etagwo mwahingagira kose hindo ndo irio cio no munerehagirwo kamugate tutiarire ni kuhinga ru mirango hinguke tutiare kinyio muthenya guo niguo kire kindu hwaini tutiarire rucine kamugate ndiahutirie ni kuhinga ni kuhinga mirango hinguke niguo tugithie igoti-ini ndia gitoro ria kanjo kuria cete horo kuu thi wendi ndio akani arekirio akani ahingukire mirango yake geiguka ni tondio ni ndio ni tugithie nake njera mirango yake geiguka yake ni ahingukire ni ndahuo faini ri ndarora andu ari yothe oru faini ya pesa ngiri ndarora kirindi giothe ndionire mundu njui riguo ngimenya njiganire gutiri mundu wangira tugikuruke tweterere thinacara no no nginya mweterere menjera mari mutingitukanirwo na inyue mwoka thaa ici niguo tugikirwo kirori thinacara tugikurugio kuria nginya ida nginya hau murango-ini tigukiamba gukiiga ciothe thi niguo ina kumurikwo na toci iyo kirorwo kokano ni wina indo ka gucimagwo kana he kindu wakihitukia niguo na ndire ndona uguo maica-ini makwa ndutite nguo ciothe na ngaskuti na muri aingi twarite raini ona aria me mbere yaku
Andu akenyitĩtwo the nginya wona makoma bara mutitigagwo mundu twakereithio the. Ndwarĩrire Twaingira ngĩrwo nyandĩkithie rĩtwa rĩa cibũ in case ndakua no kangira. Ngĩrwo hapa kuingia rais kutoka ni ngumu. Kugwa na ndũrerwo tene. Na nguo tũgĩkĩiga ciothe hau thĩ tũkĩhoire cia mĩkarara kũngũrũ. Gĩgĩthecwo twakinya kũningĩ tũgĩkora angĩ maratũrutithia nginya ici tuoka nacio. Mwĩke atĩa? Mara in charge. Matiakĩra kũrora kana nĩ wahota gũgĩkĩria kĩndũ. Ndĩna thikũ icio itarĩte. Rĩu nĩ igĩrĩte ndarũma kĩndũ. Kada ngĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ na ukifika huku ile chakula umepewa utosheke nayo sawa. Otherwise ukipewa chakula utakuwa bibi ya mtu okay. Sawa. Twakinya heka ndandorire uwe kĩnjiguĩra tha. Niĩ nginya ũmũthĩ ũthiĩ ndaigua irio ciarĩ cama ũguo. Yahithĩte mũcere na mboco harĩa yaikaraga. Ĩkĩhe. Na nĩ wĩrirwo? Ngai nake nĩ wa ciama yarekererio bũrũri-inĩ. Ĩtana gũtua. Kogo mĩrango yaku no ĩrahingũka. Rĩu ngũragia kana ndarĩrire. Ndarĩrire thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio. Ndonaga thikũ icio ithatũ ihana mĩaka 5 ĩnyitanithĩtio. We oro cio mũthikĩrĩria njorua itũ ya kothi nĩ goka Wednesday ĩngĩ. Ndaigua gwetanwo James Onyango ngathiĩ. Kĩmenyaga tini. Othe kũyagĩra kĩretanĩro. Menya kana nĩ mũndũ witũ hihi ũrĩganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa. Okorwo andũ aitũ matimenyaga ũrĩa njĩtagwo. Rĩu wohirwo mĩeri 6. Ĩni. Wohe mĩeri 6 ũgĩthiĩ kĩhoke mĩeri 6. Weherio ũmwe. Kũgwe 5. Gĩgĩthira. Ũkiumĩra. Ngiuma ndiarĩ nguo. Haya. Na nguo itianjiganaga. No ndagĩrirwo nĩ madamu ĩho no nĩ. Nĩ kũnora. Ndũra wanoreire kũ? Kana nguo ciarega gũkũigana nĩkĩ? Kĩndũ gĩa ndaumia nakĩo kũu nĩ kũraga, nĩ njũĩ kũraga kĩrĩa ngũngũni. Abotige. Waima ũtarĩ nguo nĩkĩ? Ndauma nacio cia nĩ mũndũ agĩtigaga nguo akĩheo kũngũrũ. He andũ gĩtigaga tũkuo twakuo koha. Ngwĩciria he mũndũ waumire akiuma rĩ agĩkua ciakwa. Rĩu ndakorire mũbuto ũtaranjigana mũnene biũ. Ndiĩ mũcibi na kĩratũ gĩakwa ndonire kĩmwe. Na ndenjirwo taira ngerekererio mũthĩ. Na ndenjirwo wega. Ũthiĩ wĩ smart. No nĩjigua mũndũ nĩ athũkũmaga nĩ wathũkũmĩte. Tigĩrũ twaheirwo. Rĩu waima wathiĩ kũ? Ũcio nĩguo warĩ thĩna tondũ ngĩthiĩ rĩ. Ngĩthiĩ kwa ndaikaraga rĩ. Twaikaraga na mũndũ na nĩtwatiganĩte. Na ndarĩ gwake. Waikaraga gwake. Rĩu twatigana na makuire indo. Rĩu ndabidirwo gũthiĩ Rũngai. Tukĩbĩkara na kanda ingĩ anyoike kũira tũikaraga tũrĩ kanda 5 nyũmba ĩmwe. Nĩo ndathire kwambĩrĩria maica fresh. Na ndathire magũrũ kuma Nairobi. Nginya Rũngai. Koguo no amenya na ndwarĩ thimũ. Ndiye gũtirĩ ndakĩrĩ na thimũ. Ndiarĩ thimũ ndi mũndũ ingĩ ũrathire kũmetha na makinya. Rĩu rĩ meri 6 rĩ. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ wanyu waimĩte nginya na njĩra. Ona matiamenyire ona mũthĩ matakiũĩ marairu ona mathikĩrĩirie tawe. Nĩ hĩndĩ maraigua nĩ wohetwo. Nĩ maraigua arĩ thĩinĩ. Wa mũikari mwana wanyu nĩ we ũyũ. Wana twĩna ruo. Meke ũrĩa magwĩka ruo. Na kũrĩa thĩinĩ rĩ. Tondũ we wakĩrĩ kũu rĩ. Rĩu nĩ wonire andũ magĩtuo ũguo rĩu werĩtwo. Ndwetigagĩra. Kwa hivyo niĩ ndiagĩiganĩre na ration ĩrĩa ndĩraheo. Mũndũ aiganagĩra na yakona ndu ndamenya ngĩthakinya kũkanda ngĩkĩnyonia kĩnjĩra atĩrĩrĩ. Na gũtirĩ mũndũ wonaga wonire akĩrona ta arameria mata. Nĩo nĩ mameragia mata nĩ ndarĩ mũnini. Tiguo ndĩrakĩũria. Ndarĩ mũnini na ndiamerete nderu. Koguo rĩu kĩndũ kĩrĩa ndaregire nĩ irio. Nĩ nderĩtwo ndũkarĩe irio cia kũheo. Iganĩra na kĩrĩa ũraheo. Warĩire mũthenya wa mbere. Na ũcio akĩrekererio. Ngai akĩhingũra mĩrango. Kũhinga kũrĩa twĩhingĩte Central. Koguo mĩeri 5 nĩtumĩte 5. Gũtirĩ mũrata waku no moimire na njĩra. Matianjathire. Nginya arĩa mwanyitanĩtwo ũrĩa mwanyitĩtwo nake mũgĩikio rori-inĩ mwarĩ nake kũu. Twakinya Central oinũkarĩ arĩkirie ũhoro wakwa hau. Na nĩ ũmũĩ. Ndĩgeragia gwĩciria ndimenyaga njigua ndirikanaga rĩtwa etagwo Mambo. Tondũ kwĩ andũ aguo kũhũrithia.
Matia jathire. Ni kuri andu agua atiri rugetha na ketana kana imundu njega. Tuma nogore wega. Ukera mundu ucio hurirai mundu ucio na ndakauna ngo handu. Na ndagaforwo. Ina ndagaforwo no ahurwo wega. Na muhure mukigwetaga ritwa riakwa. To mundu ucio ni angiatumirwo tuo mutumia. Imagine. Na ndio miaka no kwira ndonaga ku mundu ikaraga mundarehera ukona cia savu ri we ikaraga okuria we no arehagirwo mururu kurehurwo arehagirwo we na manuku he muthenya wa nyama mutaragota maita 40 na gwiciria eri nyama ya ku ri ndonye okondia hitia muno no anga cia njogu ndiro na nuku te ya nyama Adiriri, taba turikania na kiria rohoro wa Sokomuru. Muthikiriria mundu na twina ke guku ni mundu wa noho. Ohirwo ni kuhura thigari cia kanju. Na guohoro. Sana abo hariria nyamu ni kukwira oro ri. Anoni Mama George.